Jambo sana. Yes, we hari. Yes. Ni ndamera wega. Yeah. Na ndeto yo muthi ni ndeto njega na tungiaga muguri au ni tungiumira. Yes. Ta tutaririe witagwo atia kambuni yanyu ni iriku na wira uria irutaga guku. Thank you muno. Ni njitagwo Wilson Kamita kuma Village Nut. Village Nut ni kiganda kia Macadamia. Yes. Na no ithu tu processaga na ni tuteithagiriria arimi a guku na county yothe ona nja ya county. Kamita nigetha murimi auge ni ekuingira Village Nut ta tutaririe niki naki agirwo korwo murorete nigetha muge uyu ni turiguragira Macadamia uyu tutikugurira Macadamia kana guthi atia. Undu wa mbere ni kwira murimi ahande miti ikinya ria mbere agia miti to ni tukoragwo na miti miega agacoka tukamiuma thutha nginyagia riria gakinya gukura na guciara na no ithu tukoragwo tugithomithia twina field officers ni mathia wira ucio na makarutira wira ucio murimi na wa kumuthomithia na kurehe Macadamia. So qualification ya mbere ni ukona Macadamia na Macadamia mega mwiroreri mundu nigetha atuike ni ahanda miti twethaga mbegu itagwo ya trafira iria ya gikuyu ikahandwo ikamera igakinya kindu gitagwo pencil size. Pencil size ni kuga ni yakinya utungu wa kiara giki yarikia gutunguha tugetha muti wa grafted muti ta Murang'a 20 muti macua kwina muti wa Kiambu 3 muti macua na kwina Kirinyaga 15 ukoya Zion ugoka uka graft muti uyu ugacoka ugagitwara ugathie thiku irio thiaga ni unina mwaka na mieri 8 nigetha tutuike ni twaurekereria kwi murimi na riu hindi yo murimi agakona certified seed muti mwega ungimuhe maciaro na atuike murimi wa Macadamia mega. Tubatarite utanatua Macadamia ta murimi unjite kana wite field officer oke gwaku mugunda toguo twikwa muthuri uyu mutungatiri ugakaruma mbegu warikia kuruma ukarora gikoni giaku kia mbegu thiini ungikora kihana ta giki ni kirauga mbegu ni tigiti hanini gukura kiagirire giko kia chocolate brown nigetha iruma. Yes. Magagore. Riu haha ni ino bado. Ino ni tigitie. Na riu murimi angigetha Macadamia ta maya acoke andehere ni ta kiganda ndingimugurira tondu ni magite gukinyaniria ikiro na nikio tukinyukanagia na murimi ikinya gwa ikinya nigetha akorwo na certified Macadamia na Macadamia mega. Kurora Macadamia waku nigetha ukure na njira iria yagiriire ta tutarire tukurora na njira iriku. Utungata wa mbere ni gukorwo we wi murimi ni uheaga miti yaku thumu. Undu wa keri ni ucehaga. Undu wa gatatu na wa mwanya tondu turarima Macadamia na njira ya organic ni wagiriire gukorwo hindi iria maruta kiro kana me hindi ya stage ya flowering ugatuika wa gutogereria indo ithatu kana inya. Kindu kia mbere tutogagiriria miti nigetha ndikario ni tutambi. Kindu kia mbere gitagwo filifili kari. Ya keri ni mai momu ma ng'ombe. Tariu mai maya ungioya ucine ndogo yo erorio na kuria muti uri itoge ururucio ni ukuhota kuma. Undu wa gatatu ni maria turia tukunyaga guku mugunda metagwo mabangi. Naguo wa kana tuhandaga mahuti metagwo matithonia nimo makoragwo memega ugakia kimwaki ugacoka ukareka ndogo ginyagane guku na ni hotaga guteithia ona murimi wa makorofia ma hasi. Wauga urimi wa Macadamia wina andu akuru niki wehegiria andu ethi ni maregete kurima no ndu wa keri andu aria mari na migunda ni andu acio tene. Undu uria wiho utumite andu aria akuru ni omena Macadamia ni undu wa aciari aria mena indo ni maregete kugaya na kugaira andu aria ethi. Ndono kigutha na kamuti ndeyuria atiriri tukugetha atia Kamita hatari kuguithia turia tunini nigetha tukorwo turagetha mbegu no ruta ici ci haha. Macadamia nigetha ugethe no menye quality ni njega. Mundu wothe wina miti grafted ndari hindi ari ikora thina-ini wa gukorwo na tubegu tutu tuceke. Tubegu tutu tuceke tukaga to murimi atuire na kimuti kiria gia kiemerera kingi ni nyoni yahandire kana gituyu gikihanda nake agituika wa kutungata na ndatungataga na njira njega tondu ndarauhe thumu na ndarauceha gigagituika kimuti githamburi gigaciara tubegu tunini. No ithu ta Village Nut ni tukinyagiriria na tugafuata murimi nigetha agie na Macadamia grafted tugathi tukimuonagia ria kweheria maria matene na akahanda miti miega ya grafted. Tatutarire muthenya wa umuthi ukoragwo mugikate na atia tukite kwa murimi uyu ni undu wa kugura Macadamia tondu ndakwira thutha wa gukwenderia seedling na gukuma thutha cia kura ithu no ithu tugura Macadamia tondu no ithu tura process thiini wa county no ya Nyeri ni ithu kiganda kia Macadamia kia mbere na ni ithu turagurira murimi. Riu mwangora tukigura tugithimanaga na murimi kanyamu kau ona tugeitirira itagwo dihaska wira wayo ni ya kuhuthiria murimi wira wa gukonyora Macadamia kuruta ngothi tondu tene twahuraga na ngunia igatarukanga tukanoga icoka no riu ona riria tuka twekira
Macadamia thĩinĩ wa dihaska no gũcagũra ĩgĩthandũraga na ithuĩ tũkongania tũgĩkĩra ngonia tũkahũmũkĩria mũrĩmi na tũgatiga twamũrĩha indo ciake. Nĩ wega nĩkĩ hihi mwagĩthaka na marĩhi rĩrĩa mwakinya mũrĩmi mwakĩmwĩraga mweri ũyũ tũgũkũrĩha ũũ, kĩmera gĩkĩ tũgũkũrĩha ũũ, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga? Mathĩhi matirĩ matuĩka standard tondũ thoko ya Macadamia rĩmwe nĩ yambataga rĩrĩa rĩngĩ igaikũrũka ĩringanaga kũringana na ũrĩa gũikarĩte gĩthoko. No tũhoe thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩkĩre kĩndũ gĩtagwo standard measures ya Macadamia o ta ũrĩa tũrarĩra kahũa kahandwo na tũheo price itikanagũrwo thĩ wa igana, igũrwo kuma iria igũrĩtwo raithi mũno igũrwo igana na kuongerera. Arĩmi aya twanamagũrĩra 200 twanagũra 180 ona ta rĩu tũragũra 150. No nĩgetha Macadamia makorwo me mega na tũgũre ũguo no nginya tũkorwo we nĩ tũkũĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ marathiĩ makahara Macadamia agetua mũrĩmi agoka agatwenderia. Na rĩu nĩkĩo na ithuĩ twendaga ta village nut tũgoka gwaku we mũrĩmi nĩgetha tũgakorwo na ũma atĩ twaruta mũrigo kwa mũrĩmi ũrĩa mwene indo. Tarĩ mũrĩmi ũyũ ena Macadamia maingĩ nĩ tũgũkua tani ta 2.5. Tani 2.5 ndũngĩkua mbeca icio na mũhuko. Rĩu koguo tũthiaga tũgekĩra kwa andũ metagwo Equity Bank, tuka bank nao tukahe mũrĩmi ũrĩa ceki agathiĩ akagĩra indo ciake kũrĩa na agaikare sawa akainũka mũhiũ. Macadamia nĩ macokagia hihi nĩ marĩhaga nĩgetha mũndũ ũcio mũrera mwĩthia aingĩre wĩra-inĩ ũcio tondũ mendaga indo cia naihenya. Twendaga mũndũ atuĩke wa gweterera na kĩndũ gĩothe weterera nĩ ũtuĩkaga successful na andũ ethĩ nĩ ngũmũringĩrĩria ĩtĩkĩrai mũndũ wĩna handũ hake etĩkĩre kũhanda mĩtĩ ya Macadamia na makorobia ma hass nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa guoka kĩndũ akona kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũhuko. Rĩu mũtungatĩri nĩ agwĩkĩra kanyamu mũhuko, kahũa nĩ tũrekĩrire kanyamu mũhuko, ona makorobia ũngĩrora ma hass nĩ tũgwĩkĩra kanyamu mũhuko. Koguo nĩ ndagũthaitha we mũndũ mwĩthĩ ĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ we wĩna kagũnda. Na inyuĩ andũ akũrũ ndamũthaitha tũgaĩrei mĩgũnda tũhote kuona gwa kũhanda Macadamia tũhote kũhũthia ũtũũro, tondũ ũtũũro no ũhũthirio nĩ ũndũ wa mũndũ kũgĩa kĩndũ gĩake atagũtuĩka ngũha kwĩyũmĩrĩria he mũndũ. Thengiũ mũno mwĩroreri. Na nĩ wega ngacokeria ngatho mũndũ gwĩtwo Kamita nĩ gũkorwo atũtarĩirie na njĩra njega ũrĩa we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩma Macadamia, na nĩ njũĩ mũndũ ũkũmabatara nĩ ũkũhota kũmetha na ũhote kwaranĩria nao nĩgetha hau hangĩ matigĩrĩra mahote gũkinyũkia ikinya ũhote kũrĩma Macadamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndũkariganĩrwo nĩ akwĩra wega gwakinya nĩ marĩhi hatirĩ mũndũ ũngĩ mũgũkorwo mũkĩrĩha nĩ kũrĩhanĩra na njĩra ya Equity Bank na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa imwana kana ona guka kana cũcũ ũrĩa ũrarĩma kĩndũ gĩgwĩtwo Macadamia ũndũ nĩ mũhũthũ. Ngwĩraga ũthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinye *247# ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra ngombo ya kuma ciringi 100 o nginyagia 3 bara njara itanaganda ciaganda. Rĩu hatirĩ ũndũ tanganja ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũtikariganĩrwo. Ũguo twerwo nĩ Kamita atĩ aciari rekei twanjĩrĩrie gũbundithia ciana citũ tene mũnengereta rĩu mũtĩ ũmwe mwĩre manĩji ũyũ kĩrĩa gĩkauma hau nĩho kũruta maguta maku nĩho kũruta kĩna nĩgetha agĩe na wendo ũcio wa kwenda kũrĩma na ndĩtwe ĩkorwo ĩ njega. No kamwĩra thiĩ ũhingũre bengi yaku kũrĩa akaunti, wahingũra ka akaunti gaku Equity rĩ hau ikagĩrio mbeca ciaku handũ harĩkũ harĩa. Koguo anjĩrĩrie ũkorwo ena wĩigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire. Rekei twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa kwĩ mũtungatĩri nĩgetha atũithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe na ũrĩa cikoragwo cikĩmũteithia thĩinĩ wa ũrĩmi wa Macadamia. Ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka.